tia gutire na uru uhoro waku niwe gomwe kwa Apostle Prudence Jackie negwoje kwanyu niko kwaje ona nyenda kwamba kumenya mundu kwao wito ne Juja Juja Eveka district jareirwa Juja garererwa Juja no aciaria kwa mumete faito umete mangu mami itoka umagatanga na ni gaciarirwo na garererwo Juja na no kuri wikaraga ginya rewe thaisi kwa hida ri nikuo ndiraikara niki wikaga thaisi ndimuhujia na nidaraga tumia na ni CBO etagwo wise women in strength empowerment wise women in strength empowerment the CBO so do ndonire nima nyene ngai wanyendire ne ngai watharire na ngiona nima mutumia ni kindu gia fata emoko-ini ma mwathani na ngitua matua magutungata ngai na kurera mutumia ucio ngitona nie ndimurere reka nyiyo karajira ati maisha maku maingi ndoikarite Kenya kaundu takawuguo ndimucera ngi ne nyumaga muno na nie kwimenya ndamenyeire bururi-ini wa South Africa kwimenya gweta kuona kwimenya nie ndiu ndike ndioyo for 29 years ndapo wetha ndi muiretu muiretu nyarari gerwo tondu ndageretie nginya go compete miske ngagituika nginya miss itora ngatuika miss kinya miss Juja ngatuika miss ndandi compete ga maundu maingi no ndioyo na ndakoretwo ndigatagataine ka muturire ngakora ndina maundu maingi muno ndireka na andu makanjetikia na andu makanyenda na andu ange makamena na andu makajambia na makadu wake ria marenda no muthenyo mune ndagirira rita na ngira mwathani nigwenda kwimenya na ingenda gutuika kiria we wanyumbite ndwike na hau niho ndambire rugendo rwakwa na ngai kwimenya ni gwikate mundu amenyaga atia kwimenya ni gwitaukwo ukamenya wewe mutumia wa mbere guciarwo na wakere ugatua matua magutuika mutumia ucio kana magutuika muiretu tondu ngituika mutumia tatuikete muiretu ngimenya ndaciaritwo ndi muiretu na ndi mwana wa muiretu ri ngai ara expect goro ndiki ndio turerwa ifuku-ini ria Ezekiel 13 muhari wake ndane ugaga ati na wakinya ngai nyetaragirio horo wa wendo na mutumia kaiga riria wakurire nyondo riria wagimarire ri ugikinya ihinda ria kwendwo ri na nie ngikwenda kogwa mutumia wothe he handu akinyaga agakorwo kindu githaka akagimara akagia nyondo nake ngai agakatea akamwenda no nawe ri niguo ngai akwende ri na no nginya witekire kwendwo ni ngai atwire ifuku-ini ria Johana 15:15 ati wenda tutwite itungati tutwite itungati ndadiraga na itungati atwitaga arata ake niwe watuthurire mbere ya tumuthuri agitwenda mbere ya tumwende na nikio aratutuma nginya thi tukamuciarire maciaro ria cio kiu kingirire thiini wakwa ngimenya nima nini tarawe position yakwa ndiratwite gitungati handu ha mutungate tondu mundu wothe wa mbere akoragwo hetwo maundu matatu ni ngai wa mbere we munabii wakerwe muthĩnjĩri ngai wakerwe muthamaki mundu wothe kiumbe muciare akoragwo na ndebe ithatu ni munabii nikio tuna ifuku-ini ria Jeremiah ya wa mbere 5 ati ndakwamurire we nda ya nyũkwa ngĩgũtua munabii wa mataifa tondu wokite gucovu thina thiini wa bururi we mahoya macokie tariu riria andu atene mahoyaga muthenya ugatuhe mutongoria wa bururi mahoire ugatuhe mutongoria wa bururi Uhuru agiciarwo Kibaki agiciarwo Moi agiciarwo Kenyatta agiciarwo he andu monire media ni manyeraria githungu niraria githweri makiuga mwathani no utuhe rũthiomi rwitu yo agiciarwo ungi agiciarwo no ngi agiciarwo na mundu wothe okaga gusolve thina fulani thiini wa thi na nikio okaga ngai agaga ifuku-ria John tutire itungati tutikaga atungate na no nginya utue matua mawe gugutua ubatithagio werirete haya riu reka tugioke horo he maundu ndienda ututhomithie muno horo cio wa kwimenya na tutanamba kugira topic-ini ya muthenya wa umuthi nitwambite horo wa thayu bururi-ini niguo uhoro wa thayu bururi-ini mutumia ndiwe kaingi kuaga murigo uria munene wa thayu niguo mutumia ena mathina maingi muno maramukora niguo mutumia ri niwe muteithia na niwe kione na niwe akoragwo akuite kioneki kia mucii na gia bururi na nikio kwiragwo ritwa mutumia riugite ni mundu ungika maundu igana rimwe angienda kana angiendithio tondu mutumia ni akoragwo ahetwo kindu kingi ni ngai na nikio ngai amumbire wa
wa moico tondu ngai ambirie akiumba mundurume atorwo akimuiya mbaru cigana akimuruta mbaru igiri akimumbira muteithia no muteithia uyu atangitegera ngai nake madarahota gwika atia ndakahota kunina thina tondu kaguteithia na ukaguteithia ri no nginya nayo fundithio guteithania tataru ko ngikiuma bara ri atumia nio maripagwo atumia nio matigagwo na ciana athuri moragwo athuri mathie bara kungiuma nginya ngoya atumia nio memucie na nikio wonaga maundu maingi mega na moru magwagira atumia na nikio mutumia kindu kia mbere niguo hota gukua thina wa bururi na kuwe kindu giothe no nginya tegere ngai tukero ispine ria Jeremiah 9 muhari wa 17 ate munabii Jeremiah ni oririe nguruta ko mutumia ukurira na kigi na rute aire tuake kurira ngai na tukero bado iskuria ria Isaiah 32 muhari wa 9 ate we mutumia wegangarite nyorerwo ukire tondu mutumia ni akinyaga handu akeganga haiga no ni wira wake tataru ni ndi muire turi ngendaga ngai ukahe ndakura ukareka thome njaragie githungu gatisaga yani ngakoragwo ndi mundu maubire kenya veguria tiri hanini emuriti ole ndagutika ndeigwa dikoro rikihithirwo slay queen thini wake tondu na ngai kiugaga atiriri uthakamin ugoci nginya wa maundu make ria kwa wigite mutumia ni ugoci wa mundurume na nikinditwo heirwo thaka na nikiona nginya Biblia hau Ezekiel 16 ri nirauga ngigutura nginya midira andu matituragwo midira ngigwikira gifini ngigutumira nguo ngikuhaka maguta yugaga wega muno igakariria ngigutinia rurira ngiguthambia ngikuhaka cumbe ngikuhumba nguo ngicoka ngikuhaka maguta mangi ugikenga koguo kengi wa maundu mothe ni mutumia na nikio tutangirwona na inyui na mutumia ngiaga kwirwo ni arendwo ni iguaga uru ni biu twaceretwo twendagwo ta imagine umuthi ujoroge wewe inukaga kwa mutumia waku na ndaguthomithirie ngari ire mutumia ku aratora nuwo mugurire mamu wanyu no arari no mutumia waku arari nyama koguo twaceretwo te kindu gia koina magirirwo no na ndio tukinya kindu ga koina magirirwo no kinya tutuike agutia athuri itu na gutia afafa itu na gutia mundurume tondu mundurume ni lordship mundurume ni kiga kia ngai yake ri tumia ni ndame no me gukinegana no ningi hau ni ndiretikani hau ono ngenduta ho mundurume obetwo ta ngai na nikio maikarire mahinda maingi na ngai na akimuhe nginya mandate yako ni na muciathe ciathe makigena mahinda niguo amonie foundation tondu mundurume ni foundation ya mucie mundurume ni akoragwo na mbego ya guciarithia na nikio bururi riria arume marega kurugama naguo nigukoragwo na ngui tondu kimera tutire kimera riuri ta diratire tukwata kuiganania tondu gikuratika mwana mwiritu ni twamwikirira muno mwanake wa rika riake kana muthuri wa rika riake hatire no ko rimutumia no kana kairitu no kahikire kada nguru nio marahota gutwarana mwana wa kahina keha mwana wa kahe oragagwo ni nyina na nikio ndirariria atumia tutige kwigangara na tukire turute wira bitu tondu kioneki kia mucie tikene muthuri kinengeretwo mutumia nikio turo iskuria thimo 14 muhari wemwe mutumia mugi akaga nyumba yake na moko make mutumia mugi akaga nyumba yake na moko make ni ndi mwana wa muiretu ndikuwete lineage ya mbego ya family itu lineage ya mbego ya family itu kuwetwo ni mwana wa kahi na tondu ni ndigirikio ni brother yakwa ri kurehagwa mutumia mwana wa mundu ungi urere na mutumia ndungihota kwenda na utangihota kwenda kindu taciarite umuthi uyu atumiera matari ciana ri na ndiramahura na ni maundu mangi ni ngai wikaga na gwake ri ndungihota kwenda mwana utangenda utaciarite no mutwe waku na nikio retwa madari waga ma and others retwa madari waga ma and na nikio retwa mama riwaga mama o mame no mamithia ciange ona retwa father ni far and others no nikio kwena ngui tondu riria woraga muka wa muruguo ri woraga lineage yagwa tugakuruta kumbegu na riria woraga oguo nake muhiritu waku kuria hikaria agathia koragwo koguo thina wona twi bururi wambirie na mutumi na nikio weragwo mutumia ifuku-ini ria thimo 31 kiambiriria twiragwo nake mutumia ri mami wa mundu ni mwarimu na mami wa mundu ni uthomithagia maundu maigana akamuonia ngai wa ma akamuonia roho wa ngai na akamuonia kiugo kia ngai kiama o ngai ndungithomithio ni mundu ungi na nikio weragwo rurenda nage
na nikio lerwo ndaini ya mamu wanyu ni kuwa muri wa muriru tondu papa wanyu kago kuheritwa no kuroiteire maguta doi na mamu ucio tondu ni warihirwo rent ni Ngai enda yake mieri kenda da yake mweri kenda ri ni mwamenyeranite heka undu mukoragwo nake no nginya niguo ahote gutuka mami kana mutumia ngatha na atuke mutumia mwega ri no nginya nake arekie mwana wake arerwo ni ungi nake oye wende etagwo exchange process kana program. Yes, it is ni no nginya rure mwiretu ngo takia ko sharia mwanake wari kali yake kurijana uguri kuhana na bururi hana no nginya tucoke baranginyo tabe tuthomithie amami aitu kwambirira na asusu amami na iretu aitu tondu wa mbere tuwereire mwana wa muiretu muno tugitiga mwana wa kahi na mwana wa kahi akaigwa ni akatia natiganirio no tigotiganio atiganirio atumia mangithomithio horo wa ma no ngirora nginya ibuku-ini ria Ngai angiendire Ngai ona akiumbathi angiendire guciarithia kindu angiendire kurehe ugaruruku huthagira mutumia na nikio ona mutumia uretwo Sara gutigigie na ruriri rwa Iburahim ko gutiari Sara nikio ona nginya Ngai yake ra Iburahim igataha Ngai totue mutumia waku wake ke no Ngai ndarumie ruriri ru bado mutumia uyu ri ni athire weru-ini ona egetungati mutumia wari muingate akiririra Ngai handu honio githima kia mayo ni githima 12 cia magu ne mabulori maria makoro me matongu muno makoro na magu na maguta kogo mutumia nyare kiundu special yake na ni Ngai ukoragwo wikire tucoke he Sara na ke Sara akiheo mwana omwe no mwana omwe no ciarite andu aya angi metagwo akristo mwana tondu kuma mwana omwe ri mwana uyu omwe ri athire kihikia mutumia kigana ciana cigana nake mutumia nake ciana cicigiriri cigiciara nduri eni cigiciara mataifa umwe gitio wake Jakubu no yo ge Esau ni tira goragano rwake muno akagaine athiage akiheragia agatigaruria arenda raidi yake tondu Ngai nyakoragwo yamurire riu ona muciiri ni kuri mwicina ni kuri pastor o mucie wothe ni kuri mundu wi kindu kia ni kuri mundu wi kameni no tikuga tu wafata ni wafata nginya muno tondu ona Esau no turonio fata wake tareke tukeru uhoro wa thayu tungata kunyithania bururi taru bururi witu wa Kenya ugo wa urora wita apostoli wita mutumori ni hatungata kunyithania niki tore ha hamwe twita bururi witu tore hawo hamwe ni undu wondu mwe atenie de mo Kenya ri na makabira maya fote thirire gutire mundu wa pride twaciarwo kundu guku nyene gwikora dekorire twitenagio ni gibande birth certificate na gukorwo we mu Kenya na tukerwo ibuku-ini ria Ngai Thaburi 139 muhari wiko minera thatu ati mahinda mothe mamwe waku mandiketwo ibuku-ini ria Ngai ati umuthi ndira surprise Ngai de mu Kenya na de mu Kenya ri he maundu maria Ngai enda njike Kenya tariu nie ri ku South Africa ona ingiahunjirie ona ingeikarire ndingihotire kuhonia thina wa South Africa itambite kuhonia wa Kenya no nginya nyambe njoke Jerusalem na Jerusalem ri ndoka niguo nduike munabii wa kundu kuriku wa guku kogwo mutumia ri ahetwo kioneki kia mucie na gia bururi na mutumia no nginya mbe acokerere Ngai na cokerera Ngai ri kaka tutenye ni undu wondu umwe tondu nda ya mutumia yumaga indo ito utoi na kihonia nginya gia bururi yo gikahonio ni mutumia na guga itegwitigira ati the 45th tribe ni atumia aria mahikaga nduri ni atumia mahikitio ni kabira icio ingi tondu ria tugatiga kwaria Gikuyu ugatiga kwaria Kijaruo na Gitiru kana no cio ngatiga kwaria Kimiru twarie ruga imwe etagwo ruga ya mu Kenya niguo bururi ukona thayu na nikio kigo kia Ngai kiuga nikio gitukaga igatuika kuiganania tondu gutire mundu wirugeria Ngai aragia na nikio rona ibuku-ini ria kiambiriria andu aria mambirie andu aria Ngai andu maragia ruga imwe ri ni makite nginya nyumba mangikinyira Ngai nake Ngai agikatia akimiharagania na agituhe ruga different no ne guo tucokerera gitucokagerera Ngai na ruga yo na ni ruga ya Ngai ona muithiramu ni ahoyaga Ngai ona mo hedeni hauria maranagiria ni njugaga mundu wothe wina magerera handu hewe taukitwo ni Ngai wake tutikana mene tondu ndurataukwo ni Ngai wako no ndu ria turehaga hamwe tutikanageria Jesu ni mwathani na twambirwo ni Ngai ithuo
ithuothe hai hamwe ndiragira atiriri muriega Rucini heko kwa pasta ta muria cokera ha mundu aciaragwo na iheo ithatu ona bio huja ni ibuku ririku hau tifuku ne matua maria mundu aciaragwo namo actually ona heifuku thini wa ifuku ria Matthew ri riri ya Matthew 2:11 ni reuga atiriri nao athomia njatari riria mokire ri ni marehinde cigana ithatu marehinde cindire ithatu makirehe dhahabu makirehe mane na makirehe ke essence malt kajuga na githungu makirehe gold makirehe frankincense na makirehe malt gold ne kuga ni uthamaki mari presentaga uthamaki to ni mama ni muthamaki wacia na mo frankincense ne kuga atia ne mane ne idiranu gawega ire cinagirwo ubani na ubani ucio ri niguo cinagwo ni athĩnjĩri Ngai niguo Ngai ageka niguo roho wa Ngai ageka atia koguo mundu wothe mucere ni muthĩnjĩri Ngai wa gatatu akireherwo mane akireherwo mane kurigagĩrĩria gĩkuũ no ngĩrigĩrĩria gĩkuũ tiga mũnabii ibuku rĩa athamaki wa kerĩ 13 mũhari wa 14 burerwo nake muthamaki wetagwo Joash ni athire agikora munabii wetagwo Elisha gĩtarĩ-inĩ gĩa gĩkuũ na akĩmũria atĩrĩrĩ bare no nĩngũthiĩ kũhota amwĩrire hingũra mbica yaku ya irathĩro akĩnyita guoko gwake akĩmũne ũta na akĩmũne mũratho akĩmwĩra akĩgĩra guoko gwake akĩmwĩra nĩma nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkũhotana koguo mathĩna marĩa ũkoragwo ũkĩgerera na maũndũ marĩa ũragera na maruo macio hau nĩho hotani waku ũkoragwo nĩho mũndũ atuĩkaga mũnabii tondũ mũnabii nĩ kĩhonia kĩondo ũcio haya thikĩrĩria nĩ wageithia he ũndũ marakũgeithia ndũgwa akseri na ndaiga atĩrĩrĩ ũcio mũtumia ti wa kawaida ngwendaga kuma no ndaigua ciugo cia bata Ngai amũrathime mũno ndikomba kuma ngweterera nginya rĩrĩkia amen ngumo no waci nĩ cia Jehova haya araria wega mũno Theophilus kuma kũndũ gĩtagwo Gatanga njĩtagwo Kagia kuma Mũnyũthĩ ka woni wakwa nĩ erima ya kanitha araria ũhoro wa NCCK kanitha itemi rĩayo harĩ ũhoro wa ciaca cia bũrũri yagĩrĩire gũkĩra hana rĩagĩrĩire gũkinya ha tũragwa atĩrĩ ibuku rĩa Isaia 9 atĩ naguo bũrũri nĩ ũgaikara ciande-inĩ cia kanitha bũrũri ũgaikara ciande-inĩ cia kanitha koguo mũthamaki akoragwo atirĩrĩirwo nĩ kanitha na ũngĩona mũndũ ũrahũra kanitha mũndũ ũrahũra mũthamaki rĩ niĩ no njũrie kana nĩ aramenya atĩ ibuku-inĩ rĩa Hibirania 5 mũhari wa 4 ugaga na gũtirĩ mũndũ wĩtuaga atarĩ na gĩthũngũ nĩkĩo kĩngenagia mũno yugaga nobody bestows honor on yourself gũtirĩ mũndũ wĩtuaga na haha rĩumĩte ibuku-inĩ rĩa Numbers rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mathianire rĩ makĩũria nũ gũtongoria nũ gwĩka rĩ Ngai amerie marute mũthĩgi na ũrĩa warotire nĩ wa Haroni Ngai akĩmwambara barari tũtingĩambararia ithuothe koguo nĩ ta haha rĩ mũkero umĩra gĩthurano-inĩ ũrĩa ũkũheo kura nyingĩ nĩwe Ngai akwambararia ona Ngai ibuku-inĩ rĩa Danieli aiga nĩ niĩ ndĩthuragĩra mũthamaki gũtirĩ mũndũ wĩtuaga mũthamaki atanamba gũthurwa bao kwa mũrũ ndathuragwo nĩguo akamũrwo wamũrĩirwo nda ya mamu wanyu na nĩkĩo niĩ ndingĩtuĩka mũthamaki ndĩmũhunjia na nĩkĩo thamakaga ũthamaki-inĩ wa Ngai ona we Njoroge ũrathamaka mĩrũri-inĩ kana TV-inĩ tondũ wamũrĩirwo maũndũ-inĩ ta maya no ndũngĩtue nake mũndũ ũrĩa ũrathambia nake nĩ arĩ excellence ũndũ ũcio koguo mũndũ nĩ mũthamaki wĩra-inĩ wake haya ndĩcia kĩrĩkio nĩ gĩacokio haya mũndũ kwĩrwo ndĩrakũria atĩrĩrĩ mwĩre ekuo mũno hau hathuri nĩ hanjoya mũno no nginya tũmatĩe na ona tũmainamĩrĩre ona niĩ njarĩirwo mang'u na ngarerwo njunjaga cororo ndananjĩra rĩtwa rĩake Njeri wa Igwera njĩra how do you manage beauty and ministry ũhoro wa gũkorwo mũhunjia na hena ũthaka tondũ ũthaka ti wakwa nĩ wa Ngai na nĩ maguta ma Ngai na ingĩeherera Ngai gũtirĩ kĩndũ ingĩkorwo ndĩ nakĩo wacokeria wega mũno Njeri kuma Embu haya morning ucio mũhunjia ekuo mũno Njoroge kuma kĩa Waroga mũndũ ngeraiga atĩrĩrĩ ndaitwa ngũkũ kuma Moro na kĩũria gĩakwa nĩ kũngĩkinya atĩ mũtumia arakũhingĩria mabata ma mwĩrĩ ũrĩa we arenda niĩ ngenda ndarahingĩria rĩ njagĩrĩire gwĩka atĩa
we andikite na giko kiritu nikiona ngegeria guthoma ati one mutumia one muthuri aiga ati mutumia wake hindi ira aramubatara ri ndendaga wekaga tu hindi ira arenda mutumia hau hena thina tondu ngithoma ibuku ria Wakorintho wa keri muhari wa mugwanja ugaga atia ati na wandu mahikania ri mwiri wa mutumia utikaga wa muthu no muthuri ugatuika wa mutumia we hathiaga atia hau hathiaga hena thina kihiko-ini kiao ndu hau acaria mutarani macaria mutarani ta jiratiri gusurvive maisha maya ugu kuhana ri mundu arendo ake atia nigetha mundu survive maigwe aikarite na akinyiria kioneki giake no nginya kindu kia mbere ibuku ria Timotheo wa mbere 3:3 yugaga gwetha kwa gwetegera Ngai na Ngai nikio kindu kiria gia bata gwikatia gwetegera Ngai na Ngai nikio kindu kiria gia bata githongo kiugaga contentment and godliness is a great gain uikara we Ngai ni uguo wetegere Ngai tondu wa mbere we obetwo ni Ngai na we manyua ya Ngai thimo 139 muhari wa 14 reiga atia ate ndagutumire nyama nenge we ndaya mamuanyu koguo manyua yaku wehenga ehe Ngai na kiambĩrĩria kia mundu ni Ngai na muthiro wa mundu ni Ngai koguo tutangata kwamba gwetegera Ngai mbere mundu mama gitutingihota tondu tari woguo mundu ri mundu tari nito difainagwo ni maundu maingi ona nie guo ndi apostle ingitikira office enjoy njugathikanye na andu aya ngiothe tondu oguo regua ngiaria tinye ndiraria ne Ngai thiini wakwa ndugaciende muge gukira atumia cia ngiothe asa nenda cia Ngai cinginyeire and I'm so humbled tondu mundu ojoeka tena no amenye nima tinye ndiraria ne Ngai waragia thiini wakwa no mutumia wothe ne kana mundu wothe ne gwemenye ri no nginya akona level ithano level ya mbere obe umenye wewe njoroge wa githiji wewe njoroge mwana wa githiji haha karaka mbere to stage ni ithano stage ya kerere nie de njoroge wira ndutaga na iheo iria ci thiini wakwa tondu wa mbere iheo ri thimo 13 muhari 13 reiga atia na kio kiheo kia mundu nige muheaga nafathi thiini wa thi na igatuma etikirike mbere ya nene koguo nginya niguo bururi ugwitikire no nginya kona kindu kuire bururi uriku ona we mu Kenya ona mundu ri wonaga agithie na mbere te muthini kana tatae na kiene he kindu akoragwa kuire bururi uyu nikumenya tare aramenya na mundu wothe akoragwo e opposite ya kiria ngiwo ni gukorwo haya na baida tori ugoka gatuika njoroge muthuri wa ng'ania haha no wagimara Ngai ni akoherwo tharwaku ni akoherwo tharwaku roraga mundu ungi mutaciaranirwo na mugaikarania no kamwendaga no kainokaga gwake ta kirimo ati ndukahetia nginya murango urihage nyumba na wikarage kuu ya gatatu mukaheo wira ni Ngai wa guciara gakai kangi tondu nie nawe ri twe image ya Ngai koguo we na mutumia waku ri Ngai ni arenda kumuonia uria mungirera gakai kangi akamuhe mwana wa gatano niguo wi haha ni undu uria ni undu waciaritwo wikage na ni gitumi giaku gia guciarwo unje ndaciaritwo hinda tarere hujagie ndiragia ndeto cia Ngai na thomithagie kiugo kia Ngai itari na guoya riu ri mundu inuka gwake ageria ukorwo eki tariu nie ndingiinuka gwakwa ngoro ndi apostle ndingituka mami ngoro ndi apostle thiaga ndi haha ndi Prudence Jackie kana gake ugacege ni ritumia ndiganwe ni kugeithia ciari yakwa niko magaithia niko kaja tukirikiririo magaithia nigetha tukorwo twekati head maraiga nimekoda namba yaku no hote kwena namba yaku no heane tondu niyo ya ministry na pia maundu mangi niyo ndacetwa ni undu wa hinda tariri haya nituguka hau haya ongera njira chera hat continue hata kama ni jioni after news gina ukio tukwenda maraiga gina ukagio gina utuko ninge heo kanya kanwa gakwa na gaitiriria maguta tondu tene ndatondu iraga ngeje gitamburukia rurimi ruru rwaragia ndeto ciake thengi muno muhunjia ceraria wega muno atuma ngoro yakwa icanjamke ndicara kuma Bungoma Amen mambo haya muriega ni ngatho turacokia ni tondu ni muratuhigia njitagwo homena no nyende unjite studio twarie na Kenya uhoro wa Ngai na mundu njikite philosophy na theology ona utarani nyu mukorwo muthomeire theology asa ni kuri definition cia kuingira utungata-ini wa mbere no ikare na mutungatiri akugaithie wa kere no ko wena ritana uthie Bible school wa gatatu we mutumo kana we munafi ya kugeragia cukuru yake nie kumoni ni wakwa ne story na ni movie na ndathomithirio practical gicoka riu
gevye geikara South Africa the wa mona fi wetagwo Prophet Philip Banda akidera na nyina kuhonoka kwa ne testimony megaga andoko Jesu ni atirio ciori ona he andu maigua ne ndahonokire mundu kauga na nie ngwenda uhoere honoke kawari muru atia tiko ruha gutire mutomo wari mwega you opposite of who you are koguo ri orona rinde muhunjia ri ndugecirie ugenda kumenya fata wa fura namba wigweho ugenda kumenya fata sama wa sukari abori ya filifili ugenda kumenya wagi ugenda kumenya kuganja yotongari tabohare ugenda kumenya kwenda nari abori hu no regeke fiu ni rwamenwo muno no ucio gikumena etadorere ndukona demo ninyo ndukona nyejeretwo na mwiri o uyu uranyo noguo na kuma de mwana ndatwete de mundu munene muno na ndatodoiraga koguo ndugecira ciaritwo ngiaragio ici ni atwiragwo atiriri Matthew 6:33 ate mathatha makiwa Ngai nicigene weka atia seek the kingdom of God and its righteousness and everything will nigukurumirira ona taka no kunumirira no kunumirira ona tonga ni na niketore wa ibuku ria Matthew 1:16 Jesu erire unqualified okai demo tu ategi ar nyo tagia thamaki okai demo tu ategi a ado ni unqualified na kwa katia nirage no waga kumukuma thika haya nirage ivyo ne bisu kuma juja mutumia senera tutara wega muno ne mudogo hi that lady is God sent thanks a lot Pauline high school student na rega Ngai akurathime amen I'm humbled nikigituma wigwa gukira o muthenya ne kumenya ati ndaceretwo hinda tariri ngacoka ngamenya ati uria turaga muoyo uria waheire chance a second chance to live nemba etheini wakwa tariria mundu raigwa kwite ngoro thaica mundu raigwa nie mabie ndarora ndu cio araiga horo wa gukena akaiga horo wa gutheka nie ngimenya thina uria ndinaguo nie ndire na mbeca ndire na wira ndire na muthuri ndire na mutumia ndire na kindu ndinakio ta mwaririe mwire ona ndaranindi andu kindu kia mbere ranindi ni Ngai theini wake tondu Ngai theini waku niwe urehaga indo ici ingi tukerwo nakio kindu kia mbere ni gwitegera Ngai tondu rĩrĩa wetegera Ngai nĩrĩa weyamũrĩra Ngai nake Ngai arehaga Ngai ici ingĩ Ngai nĩ ta rĩu ũmũthĩ nyendetegeire Ngai agĩkĩra kĩheo gĩake thĩinĩ wakwa gĩkahe nabathi thĩinĩ wa Inooro Rucini no kĩahe nabathi thĩinĩ wa Inooro Rucini rĩ ngakora Njoroge nake he kũrĩa ntegeire Ngai Ngai agĩkunũra kĩndũ thĩinĩ wake tũgatuĩka nĩ tũrahonia bũrũri no na rangi wa mbeca ndio kidiraga shabiki wake na rudi ngo tuhena baya kana utore kanitha yaku iha kore kana kore ditugataga kwiha thaici kore andugataga numo yatumwo matumagwo makahande makanitha thaici ndiratungata kanitha we Juja wetagwo Prophetic Prayers Network and senior prophet Paul Mwangi ni mwe mona fi mutenegera na mutomo tondu niguo muthingi wa kanitha we Juja thutha wa police station kana hau thutha wa thoko we thoko-inĩ ũngĩũria kanitha wa nabii na atomwo no nginya wonio na mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũraharĩria rĩrĩ ndona nĩ mũraharĩria conference ya atumia twenda rutani wa atumia tondũ nĩ ũgĩgatuĩka mwarimũ tondũ mũtumia nĩ mwarimũ no nginya nawe weke atĩa ũthomithio mwarimũ agatuĩka mwarimũ amba kũrĩha mĩaka mĩingĩ mũno agathomithia andũ angĩ koguo na niĩ rĩ mũtũrĩre wakwa thomithĩtio nĩ Ngai na niĩ thomithia atumia arĩa angĩ mweri kenda ginya mweri 12 kuma thito cia Rucini ginya thaa 11 hwainĩ tugakona tarani na atumia Ngai abararĩtie nĩ ũndũ wa ũtheremu ũtungata-inĩ ũthii wa na mbere ona kwĩmenya tondũ we ndũngĩyona ũhũrĩtwo mbica-inĩ andũ arĩa angĩ makwĩra no wĩ mũthaka tondũ ũthakĩ weyona gutire handu nakio mundu na nikio koragwo wegecicio kia andu acia geciangi bite gĩthĩ tũgĩkorwo mũthaka ndũngĩona niĩ ndiũĩ niĩ nĩ kũigua njigua mũkiuga no tondũ ibuku rĩa Ngai nĩ rĩnjĩraga I am fearfully and wonderfully made ngetĩkania na Ngai ũcio kĩũria kĩa mũico mũndũ kũgĩte koguo mũndũ angĩũka kũu mũkanjia thaa cigana na tũkambia thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 na mũthenya ta wa mũthĩ twĩna mahoya Uhuru Park magũcokeria Ngai ngatho tondu munabii ucio overseer wa ministry ni ahirwo kanya guku kwa Inooro na kiuga ni Ngai ni aramwaririe ete mahoya ma bururi na tuhoe muhera na president agĩathĩka na agĩka ũguo mũthĩ tũrathi kwĩra Ngai nĩ thengio Uhuru Park kuma thaa 4
ginya thaa 10 cia hwaine twere Ngai nĩ thengio nĩ mane wĩkĩte to tũrerwo thaburi kana rĩmwe mũhari wa 10 atĩ tũingĩrage hema-inĩ ciake na kĩ na gĩkeno na tũkerwo ibuku-inĩ rĩa Isaia 12:13 atĩ tũngĩtaha gĩthima-inĩ kĩhonokio maĩ tũkenete. Thengio mũno kamwe nĩ ũkwenda kũria kĩũria gavana nĩ kwega mũno gavana. Kĩũria nĩ ngũkũria ngwenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe ũgeithie maitũ magaithie weithia aciari thank you muno ndirageithia aciari akwa na aciari akwa ngwambĩrĩria na cũcũ witũ kũrĩa Gatanga etagwo mwarimũ Jeni Njoki niĩ ndĩthuna thundũkĩte onĩo marĩ athĩnjĩri Ngai nyũmba ĩyo nĩyo yumĩte athĩnjĩri Ngai ngacoka ngageithia guka wakwa utigarĩte etagwo Christopher Bote na tumia kerĩ ani wa Margaret Waithera na Anu Waboi, ngacoka ngageithia aciari akwa Mr. Rafael Segero Getho na mami Charity Wanjiko wa Segena nĩ mũheshimiwa kũrĩa Juja na ngamenya o ũguo no ũguo ranyona njeretwo nĩ mũtumia njamba mũtumia mũkeni mũtumia wetegeire Ngai onake. Praise the name of the Lord. Amen. Naga maitho matigitukire gũthiĩ na mbere ningĩ gũthiĩ na mbere na mbere tio na nĩ ngũgwĩta rĩngĩ nĩgetha ũtuĩre ũhoro ũcio wa kwĩmenya ndona hena tabarĩra njega mũno ya kwĩmenya mũndũ kwĩmenya thengio mũno na wacoka geithanie Juja. Nĩ ngũgeithania nĩ ndageithia eroreri aitũ na modere kwirorera Inooro TV. Inooro nĩ kũhagaria reke inde mwĩre eragwo cuma inoragwo nĩngĩ he ũndũ wĩtoi na he ũndũ njũĩ ũtoi tũnorane. Thengio mũno asante ningĩ tagwo njĩraga wa gĩthĩnjĩ citũ nake tagwo Apostle Prudence Jackie na nĩ wakigwa maũndũ marĩa tũkwaragĩria mũthenya wa mũthenya no maũndũ ma gũkũhe mwĩhoko ũhoro wa thayũ na maũndũ maingĩ mũno megiĩ ithuĩ tũrĩ ta andũ kĩũmbe. Njĩtagwo njĩraga wa gĩthĩnjĩ ndakwĩra tũcemanie mũthenya wa rũciũ o haha tabarĩra-inĩ Inooro Rucini. Njĩtagwo wa Kang'ethe nĩ arĩa maikangĩtie tũmatukũ na rika rĩakwa rĩkanjĩta Kama.